Kuri muthenya wa ira ni ndiratwarire kiuria gwi committee ya ugima wa mwiri ya Kenya National Assembly undu-ini wigie test irega gwikwo tondu maitu ni erega gututiga mweri 8 wa June athiete urigiti kuria thibitari ya Mata na riria akinyire kuo ndahotire gukorwo arigitwo ni etirwo na riria twatigire mwiri ku mochari ya Mata ni meciririe mwike test na kwi muthenya wa Thursday tondu twamutigite Monday kwi muthenya wa Thursday makihurira thimu makijira maramwikire test na marakora ati arari na coronavirus na koguo no muhaka tumuthike muthenya o ucio wa Thursday thimu ndahurirwo thaa 9 na twageria kwaria gugituika gutiri ndungi kungikwo ithuĩ tũngĩkĩremwo nĩ kũmũthika nĩ mekũmũnengera andũ a public health nigetha magĩthiĩ na mbere meke mamũthike na koguo nĩ tweheire mĩhang'o na tũkĩ-engage andũ a funeral service na magĩthiĩ tũkĩruta ũhoro ũcio ona gũtuĩka nĩ wathire ũkĩrutwo nginya mathaa ma ũtukũ no nĩ twakĩhotire kũmũthika no tũtanamũthika nĩ ndaugire no mũhaka ekwo test ĩngĩ tondũ ndietĩkanire na test ya mbere na rĩrĩa test ya kerĩ yekirwo tondu ya mbere yekĩtwo nĩ andũ metagwo Lancet Laboratories ya kerĩ ĩgĩtwarwo Nairobi Hospital na kiuma negative koguo haha tũgĩkora twĩna results maita merĩ ĩmwe ya Lancet ĩrauga positive ya kerĩ nayo nĩ ya Nairobi Hospital ĩrauga nĩ negative rĩrĩa ndaheirwo icio cierĩ ndathire kwa Ministry of Health na ngĩmera makĩndeithie tondu results irauga maũndũ merĩ macio cierĩ manjĩra gũgũthiĩ na nĩ moire samples cierĩ ĩrĩa ĩ Lancet na ĩrĩa yarĩ Nairobi Hospital na igĩtwarwo kũrĩa gwa Kemri kwa andũ metagwo National Influenza Center na samples icio cierĩ igĩthimwo ĩrĩa yathimĩtwo nĩ Lancet ĩkauga positive ĩkiuma ĩ negative ĩrĩa yekĩtwo nĩ Nairobi Hospital ĩ negative ĩkiuma ĩ negative na mũnene wa Medical Services Dr. Amoth akĩnjĩra maitũ ndararĩ na COVID test ciake nĩ negative nikio ndandĩkĩire committee ya health ngĩmera tũthuthurie ũhoro ũyũ rĩu ti tondu wakwa no nĩ tondu wa Kenyans arĩa aingĩ matarĩ na mũgambo voiceless Kenyans arĩa maratwarwo quarantine makerwo mena mũrimũ na matirĩ arĩa maragirio gwĩka biacara ciao makerwo mena mũrimũ na matirĩ tondu kwĩna laboratory ina mũkoroko mũno rĩu wambia bata ũrĩa mena guo mũnene mũno rĩu tondu mararĩhwo goro gwĩka test ici na magacoka makaruta results citarĩ accurate nikio ndiratwaririe ũhoro ũcio thĩinĩ wa mbunge na tu ũngĩririkana rĩrĩa ũhoro ũcio wathire na mbere nĩ gwathire ateti amwe makiuga atĩ twathika maitũ na ihenya na nĩ ngũririkana Mheshimiwa Moses Kuria nĩwe wandĩkire thĩinĩ wa Facebook yake akiuga atĩ twathika maitũ na haraka atĩ tondu kwĩ mũteti ũratuĩkĩte nĩ egũka gũcera gwitũ na hihi tũtirakĩendaga acere na ningĩenda kwĩra Moses Kuria ũndũ ũmwe angĩkorwo we no athike nyina na ihenya nĩgetha ndakagĩe na ageni niĩ ndĩ gĩtĩo niĩ na family itũ twĩ gĩtĩo mũno na maitũ na tũtingĩka ũguo tondu nĩ tũmũhete gĩtĩo.